Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndeto nĩ cikorwo cigĩtamba mũno thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkĩrĩkana atĩ mũndũ ũgwĩtwo Muhiko Nebster nĩ akoretwo akĩhurũka. Na ndeto ici nĩ cikorwo cigĩconfirmwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya. Oroho mwanake wa Muhiko ũrĩa ũgĩtagwo Mwangi nĩ akorirwo agĩconfirm ndeto ici. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo na ciũria nyingĩ mũno. Aingĩ ao makĩũria arwarire rĩ, akoretwo e mũrwaru gwa kahinda kaigana atĩa, na akomire thibitarĩ nĩkĩ. Na angĩ onao magĩ point fingers kũrĩ arata ake arĩa nĩ celebrities na artists. Gũkorwo atĩ angĩkorwo Muhiko nĩ kũrwara arwarire, magire gũkorwo magĩũka kuga ũndũ ũcio thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩkĩ, nĩguo akorwo agĩteithĩka. No mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge nĩ akorwo agĩconfirm nĩma Muhiko nĩ akoretwo akĩhurũka, na ona nĩ makoretwo magĩtwara mwĩrĩ wake kũrĩa KU mortuary. Muigai wa Njoroge nĩ athiĩte na mbere na gũkorwo agĩtheria maũndũ ngũrani megiĩ mũrata wake Muhiko. Na akorwo akiuga atĩ Muhiko ndararĩ na thĩna ũngĩ wa mwĩrĩ tiga pressure na cukari ũrĩa akĩrwarire na hau gabere. Oroho mũthenya wa ira nĩ ararĩ studio na ũmũthĩ nĩ magũkoretwo makĩrĩgĩrĩra nĩ agũthiĩ gũkorwo agĩka video shooting. Na kũrĩ rũcinĩ mathaa ma thaa 10 nĩguo aiguire mwĩrĩ wake ndũrĩ sawa, na koguo mwanake wake agĩkorwo akĩmũguthũkia kũrĩa thibitarĩ wa Gatũndũ, kũrĩa akorirwo akĩrĩkana pressure yake ĩ igũrũ mũno na nĩ agũthĩtwo nĩ stroke. Na ĩyo nĩyo reason ya gũkorwo Muhiko akĩhurũka. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Muigai wa Njoroge agĩkorwo akĩrekereria na akorwo akiuga hello, nĩ twarĩkia kũiga mwĩrĩ wa mũrata wakwa Muhiko Nebster kũrĩa KU. Mũrata wakwa arwarire cukari na pressure tene mũno, ndararĩ na thĩna ũngĩ. Ona ira aratindire studio na ũmũthĩ ekũrokaga video shooting. Rũcinĩ rwa thaa 10 nĩguo aiguire ũru na aguthũkio Gatũndũ nĩ son yake. Nĩ pressure ĩhaicire mũno agũthwo nĩ stroke. Poleni sana mashabik ma Muhiko, family na arata ona aini othe. Ngai aromũhe thayũ. Nĩ tũkũmũmenyithia ũhoro wa mĩcemanio. Rest in peace my brother and friend. Na maũndũ mau nĩmo Muigai wa Njoroge agĩkorwo agĩclear na agĩcokia ciũria iria nyingĩ andũ makoretwo menacio, and now it is confirmed that nĩ pressure ĩgĩkorirwo ĩkĩhaica na akĩgĩa na thĩna wa stroke ũrĩa ũgĩtũmire akorwo akĩhurũka. We wish the family Ngai akorwo hamwe nao, akorwo wa kũmacomfort, na bado tũgakĩmendithĩria atĩ Ngai nĩ agũkorwo akĩhutia andũ, ngoro cia andũ aingĩ nĩguo makorwo magĩteithĩrĩrio mĩbango-inĩ ya gũthika mũndũ ũgwĩtwo Muhiko Nebster. May his soul continue resting in peace na aroma makwega kuraga. Thank you guys for watching. Tũkorwo tũkĩonana rĩngĩ in the next video. Bye bye.